Murang'a makoretwo makinyotora aikari a kaunti ingi na njira nene, no aikari magatigwo na nyota uria wanacungiriria ngucanio nene igie uheani wa mai kundu kungi. Na iri ta njira ya gucokia guoko kuri aikari a Murang'a, thirikari riu ni ihuthirite ciringi bilioni 10 cia utambia wa mai matheru ma kunywa kwenja marima ogwata mai ma kurima. Na ndaka-inĩ wa Ndũhi ĩkũrĩa ndaka-inĩ kũrĩa rũgongo harĩa Kandara twĩna Boboti kĩa Mande, twĩna Kĩeni Gathũgũ already irathi na mbere, twĩna Gĩthũya ĩrĩa kwambĩrĩrio hamwe na ĩno, na still harĩ ĩngĩ kwambĩrĩrio hamwe na ĩno ĩkangĩma ĩtagwo Gacaraigũ. Irũngũ Kĩhũngi nĩ director wa board ya Athi Water agĩkĩra mũkonde atĩ mbeca ici cinyagĩtio tabarĩra-inĩ cia mai gũkũ Murang'a. Kũrĩa Kĩharũ twĩna Mĩrira, twĩna Mĩrico Mũrĩka na twĩna Mũkũrũ wa Nyagathanga. Rĩrĩa president erĩga gũkũ Kĩũnyũ nĩ twacirire nake na tũkĩmũria tondũ twĩna Northern Collector Tunnel phase 2 ĩrĩa ĩratwara mai Nairobi, ecirie ũhoro wa andũ a Gatanga, na no nyende kwĩra andũ a Gatanga president nĩ atũrorete mũno wa Mbũi. Twĩna project makĩria ya ciringi milioni 300 ĩrĩa ĩraruta mai harĩa nduka moja hawekaine ta nduka moja Kĩgoro, ũhũre mai macio nginya ndaka-inĩ, ya mahũra nginya ndaka-inĩ ruti mekũreho gũkũ Gĩtiri, marĩa mangĩ mathiĩ Njai-inĩ, Mũkũrwe, Nyaga, mathiĩ nginya Kĩũnyũ, na mai macio no megũkĩnyuo nĩ andũ a Gĩthingiri na ona andũ a Thika Greens no mahoete mai macio. Ũmũthĩ arĩ ngwatanĩro na mũmbunge wa Gatanga Injinia Nduati Ngũgĩ makĩrugũria tabarĩra ya ũrĩmi wa mai yarĩ akoma wodi-inĩ ya Kĩhumbu-inĩ Gatanga. Ĩkũgera raini ya Mũkarara, yauma Mũkarara ĩthiĩ Kĩawaihiga, ĩthiĩ Gĩtuamba, na mai macio tũgũcoka tũmaringie nginya itũra-inĩ rĩa Gatũnyũ. Kũrĩa Kĩarũtara Ragia na nĩ ratũheire mĩberethi ya ciringi milioni 10. Tũkũrĩkia wĩra ũyũ na mĩeri 8 nĩguo andũ mahote kũrĩma na mai ma rũĩ mĩgũnda-inĩ yao. Nduati akiuga tabarĩra ĩno nĩ thabarĩ yambĩrĩirie mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku, ũmũthĩ magĩtirimia nginya ngurumo-inĩ cia rũĩ rũrũ rwa Thĩka kũrugũria itegero rĩa mai maya marĩ akomo. Aikari makĩraha tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo arĩ kĩguni kũrĩo, gũkũ magĩcokia ngatho kũrĩ thirikari nene nĩ kũmarũmbũiya na njĩra ĩno. Atumia nĩo makoragwo na ng'aragu ĩrĩa nene, tondũ rĩu thĩna woka mũciĩ ũkoraga mũtumia, rĩu na ithuĩ tuona mai kinya ũtheru nĩ tũkuona. Ĩrĩa twambĩrĩirie mĩaka mĩthiathiangu, tondũ twamĩambĩrĩirie 2010, na nĩ tũkoretwo twĩna maũndũ maingĩ mũno ithuĩ ta community, tondũ nĩ tũgeretie gwĩteithia, no finally nĩ tũragĩire na ũteithio mwega na mũnene mũno kuma gwĩ thirikari nene. Ĩno nĩ tabarĩra ĩmwe ya thirikari nene ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ yarũmbũiya arĩmi a gũkũ Kĩhumbu-inĩ Gatanga na mai ma kũrĩma, na nĩgetha mahote gwĩtiria ng'aragu. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanya Kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi Mwangi wa Wokabi.